Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nyahotaga Jesu, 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 nyahotaga Jesu. Anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, tunasema urejesho Baba, anaweza Bwana, anaweza Bwana, oye kurejesha, anaweza Bwana, oye kurejesha, tunasema unaweza,
kuokoa. Anaweza Bwana. Sema okoa. Anaweza Bwana kuokoa. Anaweza Bwana. Anaweza Bwana. Oye kubariki. Anaweza Bwana kubariki. Anaweza Bwana kubariki. Baba. Anaweza Bwana. Tunasema Anaweza Bwana. oye anaweza. Anaweza Bwana. Twasema anaweza. Anaweza Oh Baba. Oh aya. Anaweza Bwana. Anaweza Bwana. Oh ati anaweza. Anaweza Bwana. Anaweza. Wewe unaweza. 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 Anaweza Bwana. Anaweza. Uinua. Tunasema Baba. Anaweza Bwana kuinua. Anaweza Bwana. Anaweza Bwana. Oye anaweza. Ushandara babozaya. Rikamaya taribazia. Oh Yahweh, oh Shandara mama mazaya. Oh Baba, oh anaweza. Hotaga. Rikamaya taribazaya. Oh Shandari mazaya. Oh yeah, Rikamaya taribazaya. Oh yeah, Nyahotaga. Shandara babuzara kabaganda. Rimaya tarimamazaya. Rikabashandari mamazia. Nyahotaga. Nego Jesu. Inakuora. Jesu. Doiga Nyahotaga. Jesu. Nyahotaga Jesu. Nyahotaga. Oh yeah, Nyahotaga. Nyahotaga kaiwa gaishiobe. Eguotoroiga. Rikabashandari mazaya. Fungua kinywa chako. Mwire ndio hotaga gaiwa gaishiobe.
wewe ndio hotaga kihoti wa mbothe, wewe ndio hotaga mwene hinya na mwene utugi, wewe ndio hotaga weihũrĩtwo nĩ hitha, wewe ndio hotaga we wagĩrĩire nĩ gũtĩo na kwambarario, nĩ ũhotaga we wagĩrĩire nĩ kũgocwo, nĩ ũhotaga we wĩkaga maũndũ manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ twagũtĩĩa mũthamaki, nĩ twakwambararia mũthamaki, nĩ twanenehia rĩĩtwa rĩaku. Ushana ribaza kabaganda rimayanta rimazaya ribaganda rabushana rimaza kabaganda rikamayanta rimazia ribaganda robushana rimaza kabaganda rimazia. We nĩ ũhotaga Mwathani, we nĩ ũhotaga kweheria ihĩnga ciothe, we nĩ ũhotaga gũthekia maruo, we nĩ ũhotaga gũthekia kĩeha, we nĩ ũhotaga gũthekia itu rĩa ruo, we nĩ ũhotaga gũthekia itu rĩa maithori. Oh, we declare this morning ya kwamba wewe unaweza, ya kwamba wewe unaweza, ya kwamba wewe unaweza, ya kwamba wewe unaweza. Shanda rimaza kabaganda rimazia rika mayanta rimazaya robo shanda rimaza kabaganda rika mayanta rimazia ribaganda. We Ngai wa ngai ciothe nĩ ũhotaga, we Ngai wa ngai ciothe nĩ ũhotaga, we Ngai wa ngai ciothe nĩ ũhotaga. Nĩkĩo twagũtĩĩa, nĩkĩo twakwambararia, nĩkĩo twakũnenehia, twakũgoca. Twoiga we nĩ ũhotaga mũthamaki, twoiga we nĩ ũhotaga Ngai ũrĩ tha, twoiga we nĩ ũhotaga mũthĩnjĩri ũrĩ hinya. Kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ũthamaki waku nĩguo twahoya ũharũrũke, hinya waku nĩguo twahoya wonekane. Rakabaganda rimazaya shanda rimazakarabaganda rikamayanta rimazika robo shanda rimazaya ribaganda. Kĩgongona kĩrĩ hinya-rĩ, tũthamake rũciinĩ rũrũ, ndũharũrũke na njĩra nene, ndũharũrũke na njĩra ya mwanya. Reke ũthamaki waku wonekane, reke hinya waku ũiguĩke. Harũrũka nĩ tondũ wĩ mwega, harũrũka nĩ tondũ wĩ mũtugi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Shanda ribaza karabaganda rika mayanta rimazika baganda. Oh, have your way, my Redeemer. Have your way, my Master and my God. Have your way, have your way. Oh, Rabashanda ribazaya, our foundation we desire. Have your way, have your way, have your way. Rika baganda rimazaya, ribashanda rimazika baganda, rika mayanta rimazia. You are the Alpha, the Omega. Have your way this morning. Have your way this morning. We declare that this is the day that the Lord has made. We shall be rejoicing in it. Oh, rakabaganda rimazaya, rikamayanta rimazika baganda. Twehereria itu rĩa kĩeha, nĩgetha thĩinĩ witũ tũkene. Twehereria itu rĩa kĩeha, nĩgetha thĩinĩ witũ tũgoce. Twehereria itu rĩa kĩeha, nĩgetha thĩinĩ witũ tũkwambararia. Tondũ we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, tondũ we wĩ Ngai wĩna hinya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Oh, thank you, Jesus. Oh, ndigatiga kuga Jesu, we mwendwa wakwa, kuma twamenyana nawe, niĩ ndigĩrira, nĩ ũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene, nĩũngenetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa, ndigatiga kuga Jesu, we mwendwa wakwa, kuma twamenyana nawe, niĩ ndigĩrira, nĩ ũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene,
mwĩre ũguo kuma ngoro-inĩ. Mwĩre ũguo mwĩre gũkambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba gũkambararia ndoiga mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa Chokera rĩngĩ mwĩre gũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko Shandari Mazaya Ikamagandari Mazaya Shandari Mazaya Uyefaya Mũrũthi wa Juda Shine njata ya kĩroko gũkwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba gũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa Moisha gũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko ndoiga gũkwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba ndoiga gũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũgegetie ngoro yakwa ndoiga gũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko gũkwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba gũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa. nĩtwagũtĩĩa Ngai we ũgegetie ngoro citũ. Mũthĩnjĩri mũnene nĩwagĩrĩire kwambarario, nĩwagĩrĩire gũtĩo, nĩwagĩrĩire gũkumio, nĩwagĩrĩire kũnenehio, ona no wagĩrĩire gũtũũgĩrio. Gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire tawe Ngai. Ndakwambararia na ndagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo ndatũũgĩria igũrũ rĩa marĩtwa marĩa mangĩ mothe, tondũ watũheire rĩtwa rĩa Jesũ. No kiugo ũrĩa ũgakaĩra rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Ngai ndagaconoka. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani tondũ na ithuĩ tũtigũconoka. Thank you tondũ we no ũhũnagia kinya ngoro citũ na hũnia wega waku. We no ũrĩithagia ngoro citũ, no ũrĩithagia maroho maitũ,
na honia wega waku. Muthĩnjĩri mũnene nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ no gũtanya twatanyĩte. Ngai wa matu-inĩ tũgĩtanya twĩ thĩinĩ waku atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgakorwo tũrĩ na kĩũngano. Jehova mũthĩnjĩri mũnene, githĩ tuo gĩkinyanĩrĩtie. Amũkĩra ngumo na goci Baba, amũkĩra ngumo na goci Ngai, amũkĩra ngumo na goci Mũthamaki mũthĩnjĩri mũnene, arĩa marethagathaga, arĩa meharĩrĩirie nĩgetha mũke Ngai mahũthĩrie rũgendo, mahũthĩrie mĩũkĩre, mahũthĩrie meharĩrĩria gwĩka kũrĩ ũrĩ na thĩna Ngai, cemania na thĩna wake. Gwĩka kũrĩ wĩ na ndwari, cemania na ndwari yake. Gwĩka kwĩ wĩ na thĩna, cemania na thĩna wake. Jehova onaya mokĩte maya gũkorwo nĩ matigĩte mathĩna maramarĩria kinya marĩ gũkũ. Rĩu Ngai ndaria kiugo gĩa kũhoreria, ndaria kiugo gĩa kũnina thĩna, ndaria kiugo gĩa kuonania getha kĩrute wĩra thĩinĩ wa andũ aku Jehova Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotuĩka rĩa kũgocwo. Arĩa ngoro ciao cinamĩte ĩtĩkĩra kũmainamũra. Arĩa ngoro ciao mũthĩnjĩri mũnene cikarĩte igũcũthĩrĩirie macerere na njĩra nene. Awa kũrĩ mokĩte marĩ na high expectations. Ngai nĩgetha ũcemanie na kwĩrirĩria kwa ngoro ciao. Ndagũthaitha o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndũkareke moime gĩikaro gĩkĩ ũtacemanĩtie nao. Ngai ũtamahingĩirie kĩrĩa merirĩirie thĩinĩ waku. Getha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Tũigabe Ngai, we nĩwe wĩkaga maũndũ manene, we nĩwe wĩgocithagia, we nĩwe ũteithagia rĩtwa rĩaku. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra riri, amũkĩra gĩtĩo, tondũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ngoro citũ twacirehe na kũrĩ we, tuoka mbere-inĩ yaku Mũthamaki, twĩrirĩirie tũcerere na njĩra nene. Ngai warutana tũrutĩke, watwarĩria tũigue mũgambo waku na tũwathĩkĩre. Getha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Wĩ Ngai, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire kinya kĩũngano-inĩ gĩkĩ Ngai. Nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mũthamaki mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotuĩka rĩa kũgocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotuĩka rĩa gũtĩo, rĩtwa rĩaku rĩrotuĩka rĩa kũnenehio. Wĩgocithie, wĩgocithie rĩtwa-inĩ rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia. Amen, amen, amen and amen. Mwathani arogocwo. Ndũkĩngeithĩrie ũcio wĩ hakuhĩ nawe, mwĩre nĩ ageithio nĩ pastor wa Thika kana bishop elect. Bwana asifiwe sana. Mwathani aroneneha. Koguo nĩ ngũtĩĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ mwega. Nĩ ndĩrehoka nĩ wĩharĩirie na Biblia yaku na notebook yaku na karamu gaku. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ũrathoma ũndũ andĩke
tondu meciria ni mariganagirwo. Ngai witũ arogocwo tondu meciria maria tuli namo ni makinyaga handu makariganirwo, na mangiriganirwo na ndwandikire undu ucio ni ugukorwo wi murito muno hariwe. No ungiandika no ukorwo muthenya wa rucio ni ukahota kuririkana, na wathoma uria waiguite ukeruha rita ringi. Ngai witũ arogocwo. Nigutia na ngacokeria Ngai witũ ngatho ni tondu Ngai witũ ni mwihokeku. Ndireretwo ndutane uhoro wa character development na leadership. Icio nicio ndironire nyandikirwo ni our able secretary Pastor Mwai. Ndireretwo ndutane uhoro wa character development. Character ni ki? Character ni githungu. Ritwa ria githungu riugite mutugo. Ati mundu ucio ndari mutugo mwega, kana mundu ucio nari mutugo mwega. Character ni mutugo. He rwimbo ndaigua rukiinwo tene ni akurino no muthethi na mukurino. Ngai witũ no mwihokeku. He rwimbo ndaigua rukiinwo na ndaigua rwega muno. Ndoinagua atiriri, ndireciria mundu wina ibuku ria kiroho no turuone. Mbeu ici nĩ iria theru ciandirwo nĩ Petũrũ, kũrĩ inyuĩ andũ arĩa atheru mũgĩe na maciaro mega. Gĩũke inyuothe tuhande mbeu ici. Thamaki-inĩ wa igũrũ, mbeu ici nĩ iria theru ciandirwo nĩ Petũrũ, kũrĩ inyuĩ andũ arĩa atheru mũgĩe na maciaro mega. Gĩũka inyuothe tuhande. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ, wĩtĩkio na ũthingu na ũgĩ mũingĩ wa ngoro na ũki na mwĩrĩ ũmenyererwo merirĩria moru ma thĩ na ũkirĩrĩria ume Ngai thutha na urumie wendani wende ariũ a ithe witũ arĩa matahana ũguo ngoro ciao nĩ ndumumu maharukaga irima na matione magĩtonya nĩ mariganĩirwo. Ngai amũrathime mũno. Petũrũ arĩtie ũhoro wa mũhandĩre wa mbeũ. Ngai witũ arogocwo. Niĩ na niĩ nĩ mbeũ ndĩrenda kũhanda, na mbeũ ĩhandagwo mũgũnda mũnoru, na yahandwo yakinya nĩ magetha ndĩgethagwo o ĩrĩa yahandĩtwo. Mwathani Ngai atũteithie. Ta rĩu mbembe rĩ, thanda ya mbembe ĩhandagwo yahota kuma mĩcakwa ĩrĩ kana ĩtatũ. No yahandĩtwo thanda ĩno
Ngai witũ arogocwo. Ĩkoima ya mbere, ĩkoima ya kerĩ, ĩkoima ya gatatũ, na no mbeũ ĩno. Koguo nĩ kũdipendaga ya handwo ha. Ngai witũ aroneneha. Na nikio mũrũ wa ithe witũ Matthew kana Mathayo oigire atĩrĩrĩ, twarĩa manjĩtaga mwathani mwathani, twarĩa mekaga atĩa? Mwathani mwathani. Tondũ nĩ kũrekondi arekondaga ũrĩa Jesu oigire. Ngai witũ aroneneha. Twarĩa manjĩtaga mwathani mwathani, no nĩ arĩa maiguaga uge wakwa na mageka atĩa? Makauhingia. Nĩ ngũtĩana ngacokeria Ngai witũ ngatho. Tondũ tũngĩaga kũigua uge wa Ngai, kũigua nĩ ũndũ ũmwe, tondũ na gwĩtĩkia ndũngĩtĩkia ũtaiguĩte. Mũndũ ambaga kũigua getheke atĩa? Acoke etĩkie. Wona waigua, waigua ũtwaraga ngoro-inĩ, kana tiguo? Waigua na matũ ũtwaraga kũ? Ngoro-inĩ kana meciria-inĩ. Kĩu waigua nĩkĩo wũigaga. Koguo tũkĩte thĩinĩ wa kĩũngano getha tũigue na tũige kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai witũ arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezra kana Ezara na Gĩkũyũ, Ezra kana Ezara chapter ya 10. Ezra no onete chapter 10 574. Ezra chapter 10 verse 4. Tondũ niho themu itũ ĩroimire. That is chapter 10 verse 4. Niho ndenda tũthome, na no nyende mũndũ atũthomere. No nyende mũndũ atũthomere, heo mic atũthomere. Read it verse 4 for us. Ezra chapter 10 verse 4 says, "Rise up, this matter is in your hands. We will support you, so take courage and do it." Read it again. Ezra chapter 10 verse 4, it says, "Rise up, this matter is in your hands. We will support you, so take courage and do it." Take courage and do it. Mũndũ wĩna fashion ĩngĩ, mũndũ wĩna Gĩkũyũ atũthomere. Verse 4. Ezra 10 verse 4. Tondũ ũcio rekei tũrĩkanĩre na Ngai witũ. No. Verse 4. Verse 4, sorry. Kĩarahũkei nĩ ũndũ ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ manyu, na ithuĩ twĩ hamwe nawe, kĩũmĩrĩrie ũwĩke. Hallelujah. Atĩ thoma rĩngĩ. Kĩarahũke nĩ ũndũ ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ maku, na ithuĩ twĩ hamwe nawe, kĩũmĩrĩrie ũwĩke. Atĩ kĩarahũke nĩ ũndũ ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ maku, na ithuĩ twĩ hamwe nawe, kĩũmĩrĩrie ũwĩke. Ngai akũrathime mũno. Kĩarahũke nĩ ũndũ ũcio wĩ moko-inĩ maku, na ithuĩ twĩ hamwe nawe,
kiumiririe uwike. Ni undu uriku uyu turerwo arahuka tondu undu ucio wi moko-ini maku umiririe uwike. Na handu mundu ererwo omiririe koguo ti hahuthu hena ruo. Ungithoma kuma verse 1 eroiga atiriri, na riri hindi yo Ezra ahoyaga Ngai akimumburagira maundu ona akiriraga ona gitungumanagia mbere ya nyumba ya Ngai ri agikiunganirwo ni kirindi kiingi muno kia arume na andũ-a-nja na ciana kiumite kuu Isiraeli ni undu andu akuo ni mariraga muno. Mwathani Ngai arogocwo. Nake Shekania wa Jehieli mundu umwe wa ariũ a Elamu akiarĩria Ezra akimwira atiri, ni twagararite watho wa Ngai witu na ni tuhikitie andu anja a bũrũri ũyũ matari a rũrĩrĩ rwitu. No rĩrĩ he kĩrĩgĩrĩro gĩkoniĩ Isiraeli ũhoro-inĩ ũyũ. Mwathani Ngai arogocwo. Atĩ nĩ harĩ na kĩrĩgĩrĩro kia Isiraeli gĩkoniĩ ũhoro ũrĩkũ? Ũhoro ũyũ Ezra addressaga thĩna ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Isiraeli mbere ya Ngai. Mwathani Ngai atuteithie. Niki tondu meritwo makarema. Halo, meritwo mageka atia? Makarema. Ni marĩirio. Niki tondu Ngai akimahete mawatho na agacoka gathura rũrĩrĩ rũrũ rwa Isiraeli nigetha rutuike rũrĩrĩ rwa Ngai. Andu menda kuona Ngai makamuona thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rwa Isiraeli. Koguo ri Ngai amathurĩte na akamamũra na akamatua rũrĩrĩ rwake. Ngai witũ arogocwo. Hallelujah. Tuli hamwe? Nĩ tũraigua Gĩkũyũ? Ndĩ no ngo ndĩ wega kũria tondũ no ko ndĩraria rugeri ĩtarĩ kĩ ĩtarĩ yo. Tarora andũ aya a Isiraeli Ngai nĩ amathura na nĩ eka atĩa? Nĩ amamũra matuĩke rũrĩrĩ rwao. Andũ aya maratuĩka rũrĩrĩ rwao. Hau nĩho ndĩrenda tũtwarane. Andũ aya mathurwo na mamũrwo nĩ Ngai a Isiraeli na matuĩka rũrĩrĩ rwao. Koguo o nĩ au. Koguo aya nĩ a Ngai. Andũ menda kuona Ngai makona rũrĩrĩ rũrĩkũ? Makamuona thĩinĩ wa andũ arĩkũ? Aya a Isiraeli, andũ aya a Ngai menda kũmenya ũhoro wa Ngai, mekũmenya kuma kũrĩa? Kũrĩ aya a Isiraeli. Na nĩkĩo Ngai amathurĩte matuĩke au. Ta rĩu Ngai nĩ etire mũndũ gwĩtwo Ibrahimu, akimwita kuma bũrũri wao, kuma kũrĩ andũ ao, athiĩ kinya bũrũri ũrĩa Ngai ageka atĩa? Andũ athiĩ kinya bũrũri ũrĩa Ngai akamuonia. Koguo rĩ, tondu neuma bũrũri wao rĩ, athiĩ bũrũri ũrĩkũ?
uria Ngai ageka atia koguo athie kwa Ngai halo athie bururi wa Ngai neuma bururi wao na tonda ngikara tari na bururi ri eguikara wa Ngai na hau niho ndenda tutwarane na inyue aya ni atiga gutuika andu wa andu wao tondu ni etwo oime kuri ki kuri andu wao atuika wao koguo ni atiga gutuika wa mbare yao ni atiga gutuika wa muhiriga wao ni atuika wao wa Ngai we ni atuika kindu kia Ngai koguo ndendo rore wone ni acenjia identity kana kibandi uria aretanagio ni atiga gucoka gwitanio ni atuika wao wa Ngai na tondu Ngai uyu niwe wametire ri na akimahe nigetha ngwataniro yao na Ngai uyu wao mahotage gutwarana ri gwake ni kuri mawatho halo kwa Ngai ni kuri ki uthamaki wothe gutiri utari watho ona bururi ni uri ki gutiri kundu gutari watho koguo Ngai akihe andu aya watho ni matuika ake mamwathikagire tondu ni moima hari uthamaki uria uramathaga matuike agwathikagira uthamaki wa Ngai ritwa ria Ngai witu rirogocwo Bwana asifiwe sana riu Ezra agikora andu moinite na magararite mathani ma Ngai akora moinite mathani na makagarara wendo wa Ngai akirigwo agikorwo Ngai ri halo agikorwo Ngai uria mweneo ni mamuremera ri nie ndi Ezra ri ingimera atia Ngai uria wamarutite mathina-ini Ngai uria wamahonokirie kuma moko-ini ma Firauni Ngai uria waringaga nao iria-ini itune ni mamuremera ri nie ndi Ezra mutungatiri ri ingimariria na ruthiomi ruriku getha manjigue Ngai witu atuteithie koguo Ezra akiona athie kigongona-ini ambiririe kuhoya akiumburaga mehia make mehia mandu aya agitungumanagia iniki tondu ni muhinyiririku thiini wa ngoro yake niki andu magararite na makoina watho wa Ngai wao halo andu magararire watho wa Ngai wao ri ni ruga iriku ingi mangiigua Ezra akiona haria athanagira haria athamakagira no kigongona-ini agithie ki kigongona-ini na niho twakora Ezra thiini wa chapter 10 verse 4 agitungumanagia agithaitha Ngai akihoya Ngai andu makimenya ti kwega niki mukayururuka ucio muraigua no amutungatiri thina ucio raigua kana mukayo ucio raigua ni wao ta imagine to assume ni tawa archbishop agoka guku umukore guku no kurira areka atia agithaithaga Ngai akigoithagia agitungumanagia na hegukinya handu tumuria atiriri ndungata ya Ngai
niki kiri na thina Ngai witũ atuteithie nigetha oige nĩ mwagararĩte kĩ nĩ mwagararĩte mathani ma Ngai na rĩu rĩ andũ aya ũmenye nĩ marĩ na watho matikahikanie na rũrĩrĩ kĩ rũngĩ matikahikania na rũrĩrĩ rũngĩ koguo o marĩ rũrĩrĩ rwa mũrero wa Ngai no mahikanirie kwao aya nĩ a Ngai magĩrĩire kũhikania kũ ĩni rĩu hau nĩ twatwarana angĩkorwo nĩ a rũrĩrĩ rwa Ngai magĩrĩire kũhikania kwao no mathiĩ rĩ magĩkora tũmĩthũngũ tũirĩtu twathakara kĩ airĩtu nao makĩohe ona ithuĩ nĩ twakora anake arũngarũ kĩ tũmĩthũngũ tũtũ Mwathani Ngai atũteithie makĩhikania na magĩciara kĩ ciana rĩu koguo rĩ nĩ kana ka mũgarũrũ rĩu no ge gatagatĩ-inĩ ka Isiraeli gaka kahana ũũ Mwathani Ngai atũteithie kwĩna mũciarithanio wa andũ a Ngai na andũ matarĩ kĩ a Ngai ũndũ ũcio ũgĩtura Ezra na nĩguo watindĩkĩte Ezra kinya agetungumanagia agĩthaithaga Ngai Ngai witũ arogocwo hallelujah tũrĩ hamwe okay rĩu he kĩrĩa ndĩrenda understand gĩthikĩrĩrie point haha mona ũrĩa ndungata ya Ngai ĩreka makĩmũnganĩra arũme andũ anja makĩũngana kĩgongona-inĩ makĩũria Ezra nĩkĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ akĩmwĩra nĩ kwagarara mwagararĩte mathani ma Ngai na mũkahikia atumia a kũngĩ Zekania akĩũria atĩrĩrĩ nĩma ũguo nĩ twĩkĩte no nĩ harĩ na mwĩhoko wa Isiraeli harĩ ũndũ ũyũ nĩ harĩ na mwĩhoko is there a solution for this nĩ harĩ na ũndũ ũngĩkwo getha mehia maya matweherere nĩ harĩ ũndũ ũngĩkwo getha ũndũ ũyũ ũcoke na thutha tũtige gũtaranĩrio naguo Mwathani Ngai atũteithie Ezra akĩmera nĩ harĩ atĩ nĩkĩ nĩ harĩ koguo ona mathĩna marĩa tũrĩ namo there is a solution no rĩu ũndũ ũrĩa ndĩronaga mũritũ mũno nĩ atĩrĩrĩ nĩ harabatara matua maritũ itua kĩ itua rĩritũ na matua maya maritũ rĩ marĩ conditional no nginya mũtĩ andũ arĩkũ atumia aya na mũteki it's painful nĩ ũrakĩona mũndũ agĩte andũ ake kana gathiĩ gakiuga baba na kenyina nawe ũramera rĩu thiĩi tondũ nĩ gwakinya ha na ona irĩtu onao rĩ thiĩi na andũ arĩkũ wow it's painful Ngai witũ arotũteithia matua mamwe thĩinĩ wa Ngai nĩ maritũ mũno na gũtirĩ mũndũ ũngĩmahota atatuĩte itua tondũ nĩ marakũhingĩrĩria nĩ maragũtheca ona nĩ ũkuoneka ta wa kĩĩga ona nĩ ũkuoneka ta wa gũrũka matua mamwe nĩ marĩ kĩ mena ruo
Ngai witũ arotũteithia. Ithuĩ twendaga gũtua o matua marĩa matagũtũhinyĩrĩria. Ithuĩ tũgĩtua matua tũtiendaga matua mangĩka atĩa. Tita hau. Ona akĩigua tũkĩrĩ ahonoku titaha. Ona twahonoka titaha. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Koguo Ezra akĩrwo nĩ andũ aya atĩrĩrĩ, ithuĩ ũtangĩtũteithĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka matua maya tũratua, ithuĩ tũtingĩhota. Koguo arahũka, tiga kwĩgũithia thĩ, arahũka nĩgetha ũtũteithie. Kwĩyamũrania na ũndũ ũrĩkũ? Ũyũ. Ũkĩra wĩkĩre hinya no wĩke. Mwathani Ngai arotũteithia. Nĩ ũndũ wĩna hinya, nĩ ũndũ mũritũ, no ũkĩra. Tondũ ũndũ ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ. It's in your hands. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩka tiga ũ. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo. Ngai arandiru nawe individually. Ndarandiru nawe mwĩ gĩkundi. Arandiru nawe wĩ individual. Kĩrĩa Ngai arenda athondeke relationship, ngwatanĩro yaku ti na andũ anyu, yaku we na Ngai, ĩyo nĩwe ĩrabatarania. Getha warahoke na wĩke. Nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ gwĩkĩra. Kwĩ matua mamwe ũtangĩtuĩrwo nĩ mũndũ. Na haha rĩ, nĩho tũraingĩrĩria character ya gũtwarana na Ngai. No nginya ũtue matua marũmu magũtwarana nao na Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Rĩu mĩguĩ ĩrĩa ũrĩgitaga. Hallå, nĩ wĩgitage wĩ kwa Ngai. Inegene rĩrĩa ũiguaga wĩkũ? Thĩna ũrĩa ũrĩcemanagia naguo, ũcemanagia naguo wĩkũ? Wega ũrĩa ũrĩcemanagia naguo, wĩcemanagia naguo wĩkũ? Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũrĩ hamwe? Koguo haha nĩho Ezra, na nĩho thũĩmu ya kĩũngano gitũ ĩroimire. Verse 4. Kĩarahũke nĩ ũndũ ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ maku, na ithuĩ twĩ hamwe nawe. Kĩũmĩrĩrie ũwĩke. Kĩũmĩrĩrie ũmĩrĩria. Matua mamwe ũrabatara ũmĩrĩrie getha ũmatue. Matua ma gũtungata Ngai mamwe nĩ marũrũ mũno, mamwe nĩ mahihinyaga mũndũ mũno. Tarora, mũndũ ũraciarĩte ciana na igathiĩ cukuru, akerwo cite, getha wĩikare wĩ mũtheru, ĩka atĩa? Bucia we nĩ ũrona ruo rwa mwana, that pain. No, rĩu condition ya Ngai getha ũthere, getha wĩikare wĩ mũthingu, he matua ũrabatara gũtua hatarĩ compromise. It's conditional.
You must. Na nikio turerwo wiyumiririe undu wi moko-ini maku arahuka uwike. Ni ndiui korwo umuthi Ngai acukira kanitha wake ndiui ungicukirwo ki. No wegire tu okiyui. You know your weaknesses. Niui haria haguturaga. Niui haria hakuhinyagiriria. Niui karakteri otari. Hello. Niui karakteri otekite atia. Kuri andu matari gukiririria. Gukiririria ni kwa goro muno. Na gutire raithi kugura. Ngai witu arogocwo. Thini wa Psalms 40 kana thaburi 40 Daudi ni aririe ati gweterera ni ndetereire Jehova ogiririirie. Gweterera ni ndetereire Jehova ogiririirie. Na ndamwetereire ngiririirie maundu marahinyiriria, ngiririirie maundu maratura, ngiririirie maundu majono, no ngikiririria. Ndindagwire gukiririria ti kuhuthu. Karakteri ni irabatara moldwo yagwika atia. Ndugeithie ucio wi hakuhi nawe. Ini ndumwe wamwira ate wamugeithia. Ndumwire agie na karakta ya gukiririria. Na riu character development no nginya ugie na mutugo. Ungirakinyirwo ni mundu onawe ugeka atia. Ndungiratigirwo na henwa utekite atia. Uterihiirie. Ngai witu atuteithie. No ni tondu wa kwenda Ngai gukagia na gukiririria ni aginya na ndikumwariria uru. Ndukumuria kotarona korathi uhingite maitho. Ndui he kiugo ngeikia mundu gikirite kugutha. Kana he kiugo ngeikio gikirite ki? Ate ndunerihiria no kiugo kiria wa musinika gikirite kwirihiria. Ngai witu atuteithie. Character ya gukiririria ni irabatarania. Na nikio nyinire rwimbo witikio na uthingu na ugi muingi wa ngoro na gukiririria ume Ngai na urumie wendani wende ariũ a ithe witu aria matano oguo ngoro ciao ni ndumumu maharukaga irima na matione magitonya ni mariga. Uri uraribariba karamu uri ndumuhe kau na nauko ni hindi arabatara kwandika point nako karamu ni kangathirie no karibariba areka atia. Na guku tukire tugie na karakta ki kinya ya guteitha. Guku tukuge na karakta ciothe ati no nginya twende ariũ a ithe witu. Tutiramenda tondu ni matwikite wega, tukumenda unconditionally tondu Ngai ni arauga tumeke atia. Ngai ni aroiga tumende tondu ithuĩ ni turaimire bururi witu turathie bururi wao turatuĩka au. Koguo ithuĩ tuikaraga tau, tukwendana tau, tugwiciria tau, ona mwarĩrie witu no tawa
Halo niki tondu ni turatigire gutuika andu aitu, ni turatigire gutuika amuhiriga witu, ithui turatuika amuhiriga wa Ngai. Haleluya. Na tugutuika amuhiriga wa Ngai, muhiriga wa Ngai nduri maundu mangi. Muhiriga wa Ngai ni wa kirathimo. Muhiriga wa Ngai ni ukiragiriria. Muhiriga wa Ngai ni uri wendo, na muhiriga wa Ngai ni uri wathiki. Muhiriga wa Ngai wikaga uria Ngai arenda. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Koguo ni gwenda urore wega nigetha ugie na character iria Ngai areka atia, arenda akumold, athondeke kiria endaga gwaka thiini waku, ureke kirike. Ngai eke atia, akirikie. No nyende tuthii ibuku-ini ria Jakubu, that is James, nigetha tuone characters. Tondu mundu wina character ena mutugo uria Ngai areka atia, arenda. Thiini wa ibuku ria Jakubu ni ria chapter 5. Jakubu nio James. Jakubu is James. The book of James. Nirio Jakubu. No nyende mundu athomere from verse 1 to 12. Chapter 1 to 12. James yeriganetie na kena kugurerio na Ahibirania, yeriganetie na Ahibirania na ririko na Petro na Peter, First Peter. It's between Hebrews and First Peter, First Epistle of Peter. Wow. Hemudu onire tuthomere 1 to chapter ya mbere. Jakubu ni chapter 1, wabiririe verse 1 kinya 12, nigetha turore twethe character. Nikuthoma. Nie Jakubu ngombo ya Ngai na ya Mwathani Jesu Kristo ndamugeithia. Inyu a mihiriga iria 12 iharaganite. Ariũ a baba mwakorwo ni magerio mithemba mingi, tuagai ati uguo no gikeno githeri. Mukimenyaga ati witikio wanyu wagerio ni utumaga mukiriririe. No riri rekei gukiriria kuu kurutage wira wakuo uria wagiriire kuna, nigetha mutuike andu agiriru kuna na agima, mutari kaundu mwagite. Na riri mundu wanyu angikorwo ni agite ugi, ni ahoe Ngai uria uheaga andu othe na utana ategukuma ri, nake ni akaheo. Indi ni ahoe etikitie ateguthangania ona atia. Nigukora mundu uria uthanganagia ahana ta ikumbi ria iria-ini riria inene, riria ritwaragiririo ni ruhuho rikarugarugagio. Mundu ucio ni atigite kwigeraria ati mundu ucio
nĩagĩtige kwĩgereria atĩ nĩakaheo kĩndũ ona kĩrĩkũ nĩ Mwathani. Akĩrĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ ũtarĩ harĩa akindĩirie mĩthiĩre-inĩ yake yothe. Atĩrĩrĩ, mũrũ wa Ithe witũ ũrĩa ũtarĩ na igweta, atĩrĩrĩ, mũrũ wa Ithe witũ ũrĩa ũtarĩ na igweta nĩarahage nĩ ũndũ nĩatũgĩrĩtio, nake ũrĩa mũtongu nĩarahage nĩ ũndũ nĩanyihĩtio, nĩgũkorwo nĩarĩthira o ta kĩro kĩrĩa kĩa nyeki. Nĩ tondũ riũa rĩrathaga na gũgoka rũhuho rũrĩ na ũrugarĩ mũhiũ, nacio ikoimia nyeki ĩyo, nakĩo kĩro kĩayo gĩgaitĩka, naguo ũthaka ũrĩa yuma naguo ũgathira. Ũguo no taguo mũndũ ũrĩa mũtongu arĩhwererekera mĩthiĩre-inĩ yake. Verse 12 na nĩyo ya mũico. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ekũgerio, nĩ ũndũ agerio na oneka atĩ nĩ mwĩkindĩru-rĩ, nĩakaheo thũmbĩ ya muoyo o ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwenda. Amen. Tũmũhũrĩre rũhĩ nĩguo tũthomera wega. Mwathani arogocwo. Rĩu haha tondũ wĩ mwĩtĩkia na nĩ wokire ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ watuĩkire wa Ngai, rĩu haha nĩ testing. Atĩ nĩkĩ? Nĩ kũgerio. Na test nĩ kĩgerio. He kĩgerio na he magerio. He kĩgerio na he kĩ? Kĩgerio kĩa mbere tũrerwo atĩrĩrĩ haha verse 2. Ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ ũguo nĩ gĩkeno kĩ? Nĩ gĩkeno gĩtheri. Mwakorwo nĩ kĩ? Nĩ magerio. No magerio rĩ, maya matuĩka nĩ gĩkeno gĩtheri rĩ, nĩ marĩkũ? Magerio maya maratuĩka nĩ gĩkeno gĩtheri rĩ, nĩ marĩkũ magerio maya? Ngai witũ arotũteithia. Magerio maya maratuĩka nĩ gĩkeno gĩtheri nĩ marĩa marauma na nja, the outward. Marĩa marauma na kĩ? Tondũ magerio nĩ maita maya. He marĩa marauma na nja na he mangĩ, magerio mangĩ maumaga na thĩinĩ. Magerio nĩ maita maya. He magerio ma kuma na nja na he magerio ma kuma na kĩ? Aya, nĩ tũranyitanĩra. Kenjokere rĩngĩ tondũ he kĩndũ ndĩrenda ũnyite. Magerio marĩa marehaga gĩkeno nĩ ma kuma na nja. Na nĩmo ũrerwo tuaga hĩndĩ ĩrĩa wagerio nĩ gĩkeno kĩ? Magerio moka nĩ gĩkeno kĩ? Marĩa marauma na kĩ? Na nja. Tondũ warĩkia kũhotana nĩ kwambatĩrio wĩkaga atĩa? Ta rĩu mwana rĩ, nĩgetha promotwo athiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ rĩ, athiĩ thukuru getha hĩtũke nĩ aheagwo kĩ? Kĩgerio. Kĩgerio nĩ kĩũru. Githĩ tikĩo gĩgĩtũmaga mwana apositionwo harĩa hamwagĩrĩire. Koguo nawe magerio maya marario ũhoro wamo nĩ Jakubu, nĩ harĩ na kũgerio. Kĩgerio.
Jakubu haha araria ũhoro wa kĩ? Kĩgerio, that is testing. Ngai ndageranagia. Mũgerania nũ? Nĩ Saitani. Ũcio no ũreha mage? No Ngai witũ ndekaga atĩa? Ngai no akũreheire kĩgerio, no ndangĩkũrehera kĩ? No wandĩka hau atĩ Ngai ndangĩkũrehera kĩ? Akũrehagĩra kĩ? Kĩgerio. He mũndũ wareheirwo kĩgerio ũgwĩtwo Ibrahimu, akĩrwo nĩ ũratũrĩte ũnjetereire mũno getha ngũhe mwana. Rĩu oya mwana ũcio waku wako nĩ ũnyendete, ũthiĩ kĩrĩma-inĩ ũmũrute igongona rĩa njino, na nĩ ngũkena mũno. Ngai witũ arogocwo. Macio nĩ magerio. Kĩu nĩ kĩ? Nĩ kĩgerio. Rĩu andũ aingĩ matikũranaga magerio na kĩ? He handũ hangĩ ningĩ Ngai arĩtie ũhoro wa ngeria. Harĩa arĩtie ũhoro wa ngeria no ha gĩcunjĩ. Harĩa Ngai ugĩte tarehei thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩakwa rĩgĩe na kĩ? Augĩte ni test. Test God. Don't tempt, but test. Ngai akoiga ngeria, try me or test me. Ngai witũ atũteithie. Rĩu haha nĩgetha tũgĩe na character ya gũkirĩrĩria ũkĩgerio, no nginya ũtaũkwo ndũragerio nĩ kwĩhia, ũragerio tondũ kĩgerio nĩ gĩaki. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tori ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũrakũranaga. Aya, tori ũcio ũngĩ nĩ ũrakũranaga kĩgerio na magerio. Na kĩgerio kĩrehaga gĩkeno. Ati kĩrehaga kĩ? Give the first two ndĩroiga count it all joy. Count it all. Tareke tũthome basi ĩyo rĩngĩ. Ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri. Koguo kĩgeranio kĩrehaga gĩkeno. Nona he magerio marehaga kĩ? Gĩkeno. Marĩa marauma na nja magũkore. Ti marĩa marauma thĩinĩ waku, marĩa marauma na nja meke atĩa? Magũkore. Macio marehaga kĩ? Gĩkeno. Na hau nĩho tũmaga ũgĩe na character ya gũkirĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ndonaga tene tũngĩahũtire mũno ngime kĩrugwo. Hĩndĩ tũhũtĩte mũno tondũ na ranji tũtikũrĩte. Ngime gĩkimwo yahana ta kũiguana mũtu nĩ twarũmagio. Tarĩ hĩu. Yeah, good. Aya matiarĩ kuo, amwe matiarĩ kuo. Matingĩmenya ũhoro ũrĩkũ. Rĩu nĩgetha ahorere hĩndĩ ĩyo nĩ gĩkeno kĩ? Gĩtheri ũrũmĩtio. Koguo namo magerio tũrĩ thĩinĩ wa Ngai marĩa moka matũkora twagĩrĩire gũkena nĩkĩ? Tondũ nĩ tũkũhotana. Hallå. Tondũ nĩ tũgwĩka atĩa? Arutwo arĩa matakoragwo meharĩirie wega gwĩka kĩgerio, ndĩreciria nĩ wa arĩa macinaga thukuru. Gũtigekwo kĩ? No gĩtitĩraga.
gĩtiĩkaga atĩa ona kĩngĩa gwĩkwo we no we ũtagwĩka no arĩa angĩ nĩ megwĩka na mathiĩ na mbere. Ngai witũ aroneneha. Tarĩu ira ndĩrarĩ na kĩgeranio na no nginya ingĩrageririo. Ndĩrarĩ gwĩka topic ĩtagwo spiritual mapping. Atĩ spiritual mapping nĩ ndĩreka theology nĩyo nĩ topic na ingĩragire gũthiĩ ndingĩka graduate ingĩgetererwo kinya ngathoma topic ĩrĩkũ ndĩmĩke rĩngĩ nĩgetha ngathiĩ. Koguo ndĩrakũhe gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmira ũnjage kĩ ira tondũ ndĩrarĩ gwĩka kĩ kĩgerio. No nginya ingĩrekire atĩa ingĩrathire na nĩngũtĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho. Ngai nĩ arekagĩrĩria ona ithuĩ tũgerio. Tarĩu Ayubu he hĩndĩ ageririo magerio makuma na nja ngũrie ti ma thĩinĩ makuma nakũ ciana igĩthira ũtonga ũgĩthira indo ciake igĩthira mũtumia akĩmũgarũrũka kana akĩmwĩra arume Ngai akue ndagarũrũkĩte agakinya handũ ekũmwĩra aruma Ngai wĩke atĩa no ũgwatĩirie kaba ũngĩruma Ngai wĩke atĩa mũndũ marĩ oro hamwe. No nĩ ngũtĩa na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ayubu arĩkia kũgerio na hĩndĩ ĩyo magerio-inĩ harĩ na arĩ na rithe witũ maonaga ũyũ nĩ atiganĩirio rĩrĩ nĩ ihũra rĩa Ngai. Kũrĩ andũ moĩ kwanja hĩndĩ ĩyo mekũratha hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri kuma nĩ mũtiganĩrie atĩ nĩ mwĩke atĩa nĩ gũtiganĩrio kĩte atĩa tigana nake tuaga mũthingu twakĩona nĩ gwĩtua ona kwa ndũrĩrĩ nĩ gũkĩrĩ kwa igwĩka maũndũ ta marĩkũ icio akĩrĩ ngoma iria cia gũikĩrio icio nĩ ngoma iria cia imagine ciana nĩ ciathira indo ciake iria ciuma gĩthaka-inĩ ngamĩra na andũ ciothe ciana kũrĩagĩra patĩ nacio nyũmba ya momoka ciothe ciĩka atĩa toguo atarĩ kũiganu. Mwĩrĩ wa Ayubu waikirio mũrimũ arorwo mugaga ĩno na ti cancer ĩno na nĩ njũru gũkĩra kĩ nĩ ta mũkingo githĩ ndaugaga nĩ wa Ngai arĩa kĩone andũ a Ngai rĩu ndio rĩu kũrĩ andũ monanagĩrĩria naki no marĩkĩrĩrio rĩ Job nĩ arĩkinya na arata ake torĩa tũkĩrĩkĩrĩria gĩkĩ kĩũngano andũ nĩ marĩũria kamamenyaga Mwathani Ngai atũteithie ndakwĩra tũkĩrĩkĩrĩria ũguo kũrĩ tiguo gũgakorwo tũgĩka atĩa tũkĩrĩkĩrĩria tondũ tũkarĩkĩrĩria at a very high note. Hallelujah. Tondũ twambĩrĩirie na Ngai na tũrathiĩ na mbere na Ngai na ti angĩ no ithuĩ Ngai witũ arogocwo. Mũico ũhoro arata a Ayubu mathiĩ kũmuona ndugu iria cia ngoro njega ithiaga kũũmĩrĩria mũndũ mathiĩ manene nduku ithatũ mũndũ atagũtumũra kanua tondũ nĩ ararigwo atĩrĩrĩ ngũmwĩra pole ona kono mahoya tũngĩrutia ha we pastor wa Rauda ona kono mahoya haha rĩ
nona ta he mundu ni ta kindu kiohe na karu na karua gaka kayuire ironda koguo ti ta mundu ni ta tumahindi twohetwo naki na karua tondu athirite arwarite Ngai arotũiguĩra tha arorwo hakoneka haha wĩtuĩrie maya anga nĩ maũndũ ma kĩmũciĩ ũyũ nĩ egũtũmwo kwao ndũcoke na mũciĩ ũtuĩrie maũndũ kũ Ngai atũteithie na tũiguĩre tha kũrĩ andũ matũcokagia na thutha mũno hĩndĩ ĩrĩa tuona thĩna atĩ tũcoke kũrĩa tũimĩte na Ngai atwĩrire tume kuo tũthiĩ gwake niĩ ndikuma kwa Ngai onawe ndũkoime kwa Ngai akorwo he mũndũ ũrabatara arahũke eyũmĩrĩrie neke ũrĩa Ngai areka nĩ niĩ ndikuga we no nĩ niĩ tarara Jobu akĩrĩkĩrĩria Ngai akĩruta ũira akĩra arata yake mũthiĩ mwethe ndũrũme mũrehere ndungata yakwa mũrute igongona rĩa ũheri na ũrĩa ũngĩruta igongona njĩtĩkĩre no ndungata ĩno yakwa mũranyararaga halo no ndungata ĩno yakwa mũrekaga atĩa no ndungata ĩno yakwa mũranyararaga tarora gũkirĩrĩria no nginya ũgĩe na character ya gwĩka atĩa hĩndĩ ya thĩna ndĩrĩ ndũgũ tondũ ona wonekanaga ta ũtecira ũrahingĩrwo nyũmba nĩ kũnyiha wonekanaga ta ũtekaga atĩa wonekanaga ta ũteciragia no nĩ gũtĩĩa Ngai nĩ ũragĩa na character ya gũkirĩrĩria ya gwĩtĩkia na kwĩhoka Ngai rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na Petro akiuga ici nĩcio mbeũ iria theru ciahandirwo nĩ Petro hatirĩ handũ harabatara ũtinde ũgĩcompromise kwenda mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa thoguo it's automatic ũrĩa ũthuire mũrũ wa ithe hatirĩ kwarĩrĩria is a mandara Johana wa mbere 3:15 you become a mandara wĩ mũraga na nĩ gũtirĩ mũraga nĩ ũkoragwo na kĩrĩgĩrĩro kĩa moyo wa tene na tene thĩinĩ wake if you hate your brother or your sister you are a mandara hau nĩ kũmakanika nĩ ũrutaga ũira ona hatira makanika nawe mũiyũri na roho mũtheru nĩ ũthiomaga halo Ngai witũ arotũteithia akorwo nĩ ũthũire mũrũ wa thoguo wĩ mũragani koguo no nginya ũgĩe na character ya Ngai character ya Ngai nĩ ĩrĩ gũkirĩrĩria character ya Ngai nĩ ĩrĩ gweterera character ya Ngai nĩ ĩrĩ kwĩhoka Ngai na character ya Ngai no nginya ĩgerio koguo chapter ya mbere ya Jakubu yarĩtie ũhoro wa kũgerio kĩgerio Mwathani Ngai atũteithie test chapter ya kerĩ yarĩtie ũhoro wa wĩtĩkio wĩna wĩra wĩtĩkio wĩna kĩ faith
na kĩrĩa kĩpuruvaga wĩna wĩtĩkio nĩ wĩra waku. Harĩ ugĩte na nĩcio ciĩko. Wĩtĩkio wĩna kĩ? Wĩtĩkio waku ũngĩaga ciĩko hatirĩ na kĩ? Na wĩtĩkio. Ona wĩtĩkio ũcio nĩguo Jakubu oigire no mũthatu. Ngai witũ atũteithie. Ũgĩkinya chapter ya 5 nĩ ũkora character ciothe ciĩha iria irabatarania mũndũ wa Ngai akorwo arĩ nacio. Ngai witũ arotũteithia. Nĩkĩ? Tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ kĩrĩa kĩagĩte nĩ character. Ona tungatĩri mangĩaga character, iyo tungatĩri umenye ti kwega. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũrona andũ magĩkithio mĩnyonyo, ũrona andũ vituko, tondũ andũ matirĩ na kĩ? Na character. Hallelujah. Ati andũ matirĩ na kĩ? Na character. If you lack character, no matiga gũtuĩka mũndũ. No nginya ũgĩe na character njega. Character ironania wĩna Ngai. Ati ũnota ũrũgamĩte ũrute wũira, he mũndũ ũngĩkũrutĩra wũira oige na we ũroneka ta wĩ mũhunjia, we ũroneka ta wĩ kĩ, na we ũroneka ta wĩ mũhonoku. He mũndũ ũmwe wanjũririe hĩndĩ ndarĩ kijana anjũririe atĩrĩrĩ, Beri, nĩ mbeca ũkoragwo nacio nyingĩ kana nĩkĩ gĩtũmaga wĩikare ũguo? Ngĩmũria kaĩ njikaraga ũru? Aca, ona mũndũ nĩ eriragĩria mũikarĩre waku. Nĩkĩ ũgĩikaraga hĩndĩ ciothe ũkenete? Rĩu rĩ, gĩkeno no anga gĩkiuma mbeca-inĩ? Ũrabatara gũkona mbeca getha ũkene? Ũrabatara gũkena tondũ wĩna Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kuguo no nginya tũgĩe na character. Ona kwĩna thĩna twĩna character ya gũkirĩrĩria. Ngai witũ no ekuoneka, no ekuonekana. Na nĩgetha rĩrĩ harĩa tũririo nĩ harĩ na mwĩhoko gatagatĩ-inĩ ka Isiraeli ũkoniĩ ũndũ ũyũ. Hallelujah. Tondũ nĩ haitũ tũmĩrĩrie, twarahũke na twĩke ũrĩa Ngai arenda. Tũtikĩrũgame na igũrũ. Tũrũgame na igũrũ na tũhũrĩre our Archbishop Ruhi. Hallelujah. Aya, tiga kufasia Ruhi rwa Archbishop. Amen. Nyuma kuri character development na tuma thĩinĩ wa Jakubu nĩwe wa definite ũhoro wa ngũrutanaga ũhoro wa kĩgeranio. Nĩ kũrĩ kĩgerio na nĩ kũrĩ magerio.